Kilomita nyingĩ kuma mũtitũ wa Aberdare, itũra rĩa Kĩirathe rĩhumbĩtwo nĩ itu rĩa guoya mũnene na hahũ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia mĩthige ĩrĩa ĩrekwĩrwo kuma mũtitũ-inĩ ũyũ ĩgĩetha gĩa kũrĩa. No nginyanagia na rĩu aikari nĩ mahotete kũũraga mĩthige 3 ĩrĩa ĩrekwĩrwo nĩyo yatharĩkĩire andũ 5 arĩa amwe ao maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ. Kimani Gacĩgĩ nĩ ũmwe wa arĩa marũmirwo kũrĩ tarĩki 11 mweri wa 7 agĩtua thara mũgũnda-inĩ wake. Nimekutwa na hiyo mnyama nikikata thara, saa ile niona ilikuja ikanirukia ikaniuma kwa makoti. Sasa saa ile iliniuma inakataria kwa mguu. Sasa nikaita watu wakakuja wakanisaidia tukaiweza nguvu. Ona gũtuĩka maabitha a rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ mambĩkĩte birigiceni ya kũhĩtana nacio, John Gathua, abitha mũnene wa KWS kaunti-inĩ ya Murang'a, orĩtie aikari metĩkĩre kũmonia imamo iria kũrekwo nĩkuo nyamũ ici irehitha. Mĩthige nĩ ĩkoretwo kuo na nĩ ĩrũmĩte andũ 3 na nĩ kũratuĩka nĩ yarũmĩte ng'ombe, na nĩkĩo tugire tũke nĩguo twarie nao, tũikare thĩ nao, twĩrane tũngĩka atĩa. Tondũ kaingĩ tondũ Murang'a kwĩna mĩtitũ mĩnene nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ mahandĩte matunda na mĩtĩ, nĩ kũrahotekeka kwĩna ũhotekeku nyamũ ici ikoretwo ciĩ gũkũ na macani-inĩ cihithĩte kuo. Rĩu mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩthararĩte na mũno ũtui wa macani, aikari magĩtigĩra maya gũtharĩkĩrwo, gũkũ nake mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi akĩũria KWS meke mĩbango ya kũhĩtana na mĩthige ĩno. Huyu mzee ako nyuma yangu alikuwa akifanya kazi kwangu shambani kitu muda wa saa 6:30 saa 7, akashambuliwa na mnyama. Saa ile alikuwa anang'ang'ana nayo ikamuuma. Alafu watu wengine walikuwa wanafanya hapo kazi hapo kado kado, ndio wakakuja wakasaidiana na akafaulu kuua huyo mnyama, lakini tayari alikuwa ameumwa kwa mguu. Kĩhũngi oho nĩ aheanĩte ũteithio wa mbeca kũrĩ arĩa atharĩkĩre na ningĩ akĩũria aikari macehe ithaka iria kũrekwĩrwo nĩkuo mĩthige ĩrehitha. Gwĩtana rĩakwa kũrĩ aikari, wa mbere nĩ maracereirwo mũno tondũ matirahotete through administration matirahotete gũtũkinyĩria riboti ihinda rĩrĩa ikinyu, tondũ ona riboti ingĩ twaiguire na kameme ĩgĩtangatha na nĩkĩo tũrambĩrĩria kũbuata. Koguo no twende makatwetha na ihenya na nĩ tũrĩũkaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.